Kaya nikwaga thitima kwa ihinda rĩa mieri itatu riu na makiaria memirũrũngano-inĩ mũthenya wa ira nĩ maratetire ati nĩ maratara hathara nene kuona ati biacara iria ihũthĩraga hinya wa thitima cikoretwo ihingĩtwo gwa kahinda gaka kĩa mieri itatu, na oho nĩ maugĩte ati wagi wa thitima nĩ ũkuruhanĩtio na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mieri itatu riu, makĩũria rũhonge rwa thitima thĩinĩ wa kaunti ĩno gũkorwo makimathondekera thitima. Aikari a Njiru riu nĩ moete mathige makiuga nĩ manogetio nĩ gũikara nduma-inĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire mieri itatu. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge na wa mbere haha nĩ Njiru na twĩna thĩna wa thitima for about mieri itatu. Thitima nĩ ikoretwo ciũrĩte gũkũ na nĩ transformer ya haha yeheririo na nĩ yarĩ njega, na rĩu thutha wa kũmĩeheria nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno, tukageria guthii gwa Kenya Power tutiteithikaga. Nĩ makaĩte kuona atĩ wagi wa thitima kwa ihinda rĩu nĩ ũtũmĩte mahinge biashara ciao na ũguo kũmatwara hathara nene. Zimepotea tangu hizo mabiashara zifungwe. Watoto wamegeuka wakora, hata hawezi fanya nini. Sasa watoto wanarandaranda hawezi fanya homework. Arĩa mahutĩtio mũno nĩ acinĩrĩri a indo cia thitima, thibitarĩ. Sasa hiyo wameja hapa. Wanataka kufanya homework, next week wako shule. Na sisi wazazi kazi zetu zimefungwa hapa. Kesho tuna mtoto na bag na hatujapata hiyo school fees. Hao watoto watasaidikaje? 3 good months walikuja hapa wakatuambia the last 3 good months ati wanakuja kuchukua transformer yetu ilikuwa mbaya, wanaenda kuifanyia marekebisho. Of which before hiyo 3 good months ifike, hatukuwa tunaona ubaya hiyo transformer iko imeharibika. Of which kuna kitu kaliendelea hapo na tutaki kuambia. One matetete ati wagi wa thitima nĩ ũcũngĩrĩire kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri, makiuga atĩ ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ cikoretwo igĩthiĩ na mbere makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Twĩna thĩna mũingĩ no wa thitima tondũ nginya security ciana citũ irabidi mwana no aingĩrire nyũmba tene tondũ security ti njega, ona mwana wa mũtũma nduka no mumagaririe tondũ nĩ aguthwo mbeca na kũu. Rĩu nĩ morete Kenya Power na anyiti itemi gwĩka mĩtũkĩ kũmehereria thĩna na nĩguo matiga gũtara hathara yumanĩte na wagi ũyũ. No tũhoe mũno Kenya Power meke ũrĩa othe mangĩhota matũcokie. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina.